waikara we sober ugithie kiria wira ri do take time nyingi. Okay. So ni permanent zinakaa like 5 years ukitaka unafanya touch up. Reke tuge Nairobi ri Nairobi ni rio maundu maingi muno na ndiageria kuona Peter ciarirwo ku ciarirwo Murang'a kiria-ine na Kairo. Oho. Riu Peter kuma Murang'a ari kamwana ga gicagi-ini uka Nairobi ri gwitiria mathina na ni mathina maingi muno makoragwo Nairobi kuri andu matetiragia mathina mau ukona Peter ni okire akiambia kihutia mbeca akiambia ringi gukorwo na ng'a na metameta no kona andu ni morira hau gatagati tatwire witiritie atia ni undu waturore andu aria mena talent muno no gutire kuhuthira macihuthira na actually ni guciananga maraciananga hau nego le undu rekitie kumenya yes we wakura kuringana uria kurerwo ri ni koragwo igichangira muno muturira waku ri ugakora base arafu waingira haha wamenya kuria umite no igua wina reason ya guthii na mbere rather than ucoke thutha muno tondu riu no nginya fight kuma gicagi uke we base town kundu tari wona mundu kundu tari mundu uwi we the chefio uthiothiete mithingi ria tukurerwo nayo foundation ni gutuma tuikare hali iguru. Asante ne thutwe Muthingi TV neguo kihumo yu gia gutherema tiguo koguo ni wanacemania na challenges ni nyingi muno na ni huthu muno kurora hau gacira kau kuwa gakura tondu ni wira utore na ndungihingirwo muno ni ukuhota gukona time nyingi ya wika maundu mako riu koguo iko ni ukura ni ukurira haha muno niguo koguo na ndora marengenda kuingira industry ino mundu ko amenyete different ya raha na wira niguo tondu ni industry utangioheka ni iko na entertainment sana no ni ugithia karwimbo ni uguthika rwimbo na ni uthio ugikio to maundu twiri tutatu no ni gukorwo kirora after the end nikio again okay koguo balance nayo igakorwo ya bata muno na no nginya ugakorwo kirora tondu ni gukorwo urakura yende na twana ni njoka na mucinga menya ndatika magana meri hau ngithi hale hage ni ndamenya twana ni turira na twathie cukuru thank you muno ndakena kuigwa na family andu ingi aria makoragwo ri industry ni ino ni moragira magakirwo biu and especially men mekora muno tondu raha ni nyingi mbeca cinetwona na raithi muno na ni mbeca ironeka ihenya muno riu koguo nginya ugikorwo tari stable ni ukuhurio na ihuhokani icio cia maundu mau maraha. Asante sana. Twina Peter Nels muthondekani njorua no kigwa maundu maria mothe akoragwo agika ni ndironire thirikari ikigeria muno kuhimbiria kothi cia moko itondu tukirora horo wingi guthondeka ndwara guthondeka njuiri guthondeka maundu maya mothe na gutwira ka njuiri ni ugithondekaga ni ubiraga wega tewe yaku ri na ndirona kothi cia moko ni kindu gia bata muno nikingiragia mbeca we na ihenya thirikari ni kinyite handu ikona atiriri mawira ma white collar job ni mahanite ni marakomena competition tondu gutiri na industry icio nyingi gutiri na maundu maingi ma kwandika andu torete ne twaigua andu maandiko mabegi-ini ni undu wa technology ya thimu urakora andu ni marasave thimu-ini ukarutira thimu-ini turabata guthii kwarara ni begi makanyihia tellers wathi haria hangi ukakora maundu ni manyihirio muno ni technology no wathi wira-ini wa moko ri maundu maingi ni ukuhota kwikira nikio thirikari ara note igakora kirona mbeũ njithi ni mekuingira industry-ini cia guthondeka tuindo uguo na moko ugathukuma. Thank you. Na nĩ wa mundu we haria ringi uratwirora na ni eriragĩria mundu gukorwo akĩrirĩria gwika uria mundu tawe wikaga guthondeka na kumenya technology icio ciothe ro wigie ndwara kugemia ndwara wega utoguo mung'emagio nani ni ubundithanagia ni ngotwo ngibundithania na ni ngoretwo ndina student like nginyitie almost ginya 50 andu mahitukiire moko-ini makwa na twendaga ginya andu acio matathiete cukuru because nio uyu ni wira wa maitho riu no gucoach mundu aya mathiete cukuru reke ma advance ku iguru ithe turora andu aya makinyite regi form 4 guo mundu na communication na mundu willing kuruta wira. Thank you. Hatari gututhukania kana guthutukania gatagati ka gender kana mwana wa kai na mwana wa kairitu ri no ni nyonaga maundu mothaka muno mahimbirio hindi ria motungata maya uranengererio ni boys ni hathiaga uguo muno tondu ringi na ringi ni ukoraga cikigucania opposite oguo cihana ni ukora riu ni ngithondeka mutu uyu ri ni ndenda kumuthondeka njigue ni agacoka ringi kana kandehera customer riu ndamuthondeka ndirutire na ngene nona
riu niki wakora ringi nake ni raigwe free muno tukiaririria uria kwenda guthondekwo niguo to ni guhota kunjira hau ti hega na njokere na ndikuigua maundu macio no mari both genders ni makore riu makihana ta marakora no fundithagio the riria uramafundithia ni fundithagio the because warikia guthoma ri kuringana basic ukunyita hali ari nicio cigutuma ona hari indi tumekaga wega bado wira-ini uyu no makorwo mari more expert nona akonera hota kugucithia customer ciake ni undu wa service iria okay thengio ni undu wa mundu ngenda giki kiuria kana uri na kiuria ta giki ni tuge Muthoni arenda guthoma kothi ino ni nyendete uhoro wigie beauty muno kana ni kwa karangi kana microblading ino tukirie gukorwo tukiambiriria gwika riu gwa kahinda kaigana atia de moko-ini ma Peter ni undu wa experience iria ngereire tondu na idea thire cukuru ngoretwo ngirutira handu wira-ini kwa mundu uguo gakura ni nyonete ni kahinda o kanini muno ona mweri nduthiraga kuringana uria witumite ona hata cukuru ni guthii wona ni wani na mieri 8 niguo ino ni turaruta ni practicals na wina clients yo hau ukirikia ona ringi thikũ ithatu igithira ni tumaundu basic niguo he kanero unajua sana umetembea sana kutembea ndingenda gucoka icagi thengio na riri ni tuge hena mundu renda guthondekerwo motungata maya thondekerwo mucii ringi ni mundu anena ni njiro ngugeithia muno ni Wanja Asali ndaikia ka message ga ni uroka ri ni mundu waku muno anga ni mundu wakwa muno turutanangitie kuraihu muno niguo wa muini wa nyimbo cia muthungutho njiria ngugeithie muno ndiageria kurehe aspect and tuge hari andu aya very serious clients ringi mataingiraga tauni muno kana ni undu wa nature mawira andu mendete privacy ni matungagiria motungata kuria mangenda mawabici-ini micii uguo undu ucio ni tukorwo tukiruta muno tondu umenye riu time ya andu aingi ni ikoragwo ri inconvenient ta ringi kuingira tauni ni undu wa ringi commotion ya barabara na jam niguo riu koguo ni tuhena service haria we hothe angihota gutwita ta ringi ta wedding ni matigio kothe hau ya tuthia riu kwa mucii tukamekira ogone makeup ogone mundu ni arabatara service fulani tugathii nginya ku ukamwika uguo haya thank you muno Peter nijue ni gutuhe riu introduction kana ututaririe tuthite kuingira riu uhoro-ini wingi microblading na nigetha tumenye nuga ni mutaratara wa guthondeka butu ndu mundu atariteaga mathaa maingi ndoramukiraga tene tani no kwihariria no Peter ni akiri ngumo niki ni motungata mariku mayo heaga mukenya arenda gukurifa gukwira andu thieni kwa Peter thengi yako wi mwega muno na gukorwo wi mukeni ukirora wira-ini uyu ri kira kigikuiga muno ni gukorwo ri careful tondu riria watake customer serious customer ucio ni atuika appreciated na ni akenaga muno riu koguo ni ikara agicokaga na agitumaga andu aingi na no alify andu aingi muno makoma gioka utungata-ini wake tuthie imwe kwa mwe thiini wa microblading na nije tugukorwo tukimika kwa ndagika icio tutaririe mundu ambagia ha guthiaga atia riu riu twana wetu gukorwo tugithondeka gukorwo gakora ambitie ndarikitu hakitwo ukamba ugasketch ukamisha ukona niciganana riu nigetha ukambia process ugacoka ukarora uria irathi na mbere kana ciganaine sketch ni gumicora undu igukorwo iganaine both side at least iko cihanaine muno uria cingihoteka mundu ni akoragwo na riri na woni wake tari ngwire ni Peter ni nyendete gaceke ni nyendete gatungu kana wewe expert ni wonaga kiria ni kinjagirire ona twambagiriria nawe kiria urenda na ndarora kuringana experience ira ndina ndarora kana undu ucio no ugufit ngakuhe riu my feedback ngakuonia kana no twike o kana o mucagurire wa rangi naguo no ukunjira ndi ku mundu ndaga ere bright muno mundu tenda ere bright muno ruko gwajira ri na ndaro skin yaku ri nitukuhota gukoparate nikio heanaga motungata mega muno professional nikijiraga andu mathie andu thiaga ni kuri andu professional tondu nyamu ino mistake ingiki kana ni ucorrectaga mistake icio ni correctaga mistake icio riria ogo no ihotake kuri andu maria ithiaga kirija muno akala igide na reverse castiga na ine castiga ne uguo tugeragia ku make sure
Haya, asanti. Twende kwa moja kwa moja. Twina gathanya rali ya guku kwa Look Up Media. Netuko na Baby TV, kana ingekiuga Mother TV. Akiria gukireria getea nguthe. Neturi TV iria iciarite muthingi na niyo etagwo Look Up TV, imemerekagia na ruviomi rwa githungu na githweri, na ni producer thiini wako niwe ugikarire getia gukorwa gicorwo na nigetha tukione maumirira Peter agitutaragiria koguo karibu sana na nigetha tukingire imwe kwa imwe hari ucorio ucio na nituguko twi live mwena wa Facebook araniria hamwe na ithui WhatsApp messages Muthoni wa Wambugu kiuria giothe ungikorwo kenda kuhe Peter ni agukuhe namba yaku andu othe tondu riu Peter ta imagine he ucio ciothe wina cio ungigatuika ni waurira wina cio tanateithia mundu no jigwa uru muno asante. Twende kazi. Nini guko haha wanjitia kindu ngathika ngaguthuka ihenya ndina twara form the Friday haya sawa gitutaragiria tugikimenye na nigetha tugithie tioro wega. Twina Peter Nails njorua hari guthondekana technology cia kiriu maundu macio mothe na ringi kiuria kia mbere tungikoo tukiuria ni kana hihi ni riruo maundu maya turathie kuingira thiini wamo. Is it painful? The painful muno no ni tutumagira cream akonam no ti ni kido bearable ni kanyamu kanini na ni tattoo no tugene tattoo tondu eno ndikara for long 5 years iko gifidi muno no tattoo ni ukona ni goikaikara na more than 10 years to 15 years okay asante thank you muno riu ni ati ureka riu uguo ndaci ndenda kwamba gucora nigetha design digana ni nyone shipila tukomoha okay sure hiyo ni ugire ni sketching asante sana na ni wika kinya my event ni ugeta mohiki uguo tuka ciothe na tuguthi wow ona Eldoret ko ikuraihu ni service ni tuka kwa hali yore iyo nawe ndirakiona ukirio musanii tondu kinyagia ndagikurora na ni thimurori ritu no arakiona nawe wina ni uhimbirie mo uthaka ni kuri uthaka wa men na women nema ni kuri na athuri muno na guthera guthera ungihota guthera ri ni wekoro better wow gauko kahana ri uguo just amundu na wira wake okay ukaba go sketch nigetha ndukahitie handu na kia ikonde ko ri jake kana ri ndugu mo connect through a pencil no ndirakionena na tufutu kuri andu mokaga ugacemania ndari na butu ukakora muno andu acio ne riu iko magiriire muno no ko ndari na butu na nio ira ko ikimufiwa kuri mundu wenjuire igire icio kwaja nicio ucio no akao na advantage okay tuthiete wega muno riu no ni microblading ni jigua kuri microblading eka research yako egemaine na beauty gona kuri micro shading difference ha difference ikoragwo otoguo uga mundu ana njuri nyingi pio tumeka microblading ni sawa ugithi no ugicoraga no tondu ni kurainisha icio ciake no ru mundu utari pio ri no tuihuragia tukamita shading to ni go shade ni ko feel ko thini na technology ona ni yagicenjirie turi thini wa microblading no nginya ono ni riu kinya hena hariri ha murahaka tumiromo weka rangi kinya miromo kuririo kwaga ni tondu na miromo ina igayanetie ni undu wa rege maubile kana maundu mangi ma mutwarire ni twikira kada yamwe kana mundu unyuite kiruru miromo igacenjia tukikwenda ukinya hau ndio atumia ndio atikinya hau muno gucenjia miromo ni makinyaga Peter uguo uga ni undu wa maundu matiganite kuri atumia ringi miromo yao cenjetie tondu ugikunda na kuone kuri o mukundire ndikwenda kuga hau muno no go koguo cio no magako maroretwo wega wow ni ndore ukiri riu gutureka ni sketching turio sketching haya riu kumanagia na hau ndio na muhuri bisha witu nake eshonjo esheba kabo kora kana sigana ino nigatha riu ukambia cooperate si sawa yani ni skill mundu amenyaga ni skill kumenya tondu ri nona agika practice ni kumenya ya ihenya niguo ukoretwo gika kwa hinda ria miaka igana riu ni ejekete for microblading ni ejekete ro miaka ina na kire beauty ni ejekete miaka 10 wow
mundu no agikorwo wihoku wothe mundu ni gwikara akunengerie mwira kwira riu ri thondeka unjire warikia tondu muno ona ni referrals ona riu mundu alifaitwo na ndakona na guoya oh yes nwageithio muno ni ngathe gwitwo Gakenia i hari apa hiyo okay ajira ni wa muthondeki agikena muno akiiganira ndakenira muno ndumira customer cigana ona wow I appreciate asante sana ndona ukikira graphs tondu riu nona ndirabatara ndugakorwo contact nake na indo ici turatumira koguo hygiene nayo no nginya ugakorwo urorete muno nigetha ndugakorwo hihi ukihitiria customer waku niguo wow Peter and Mills asante sana ndĩrona rĩu no ya toto no nginya ũthuthuria kauna kone gake rĩu ĩno nĩyo macini ĩrĩa tũtũmagĩra yes tũkĩruta wĩra ũyũ okay nĩkona tũnyamũ twayo ũcenjanagia ũgĩthiĩ from one customer to another tũnyamũ tũrĩkũ twagũtũmĩra kanya gaka kahaha rĩu karĩa kahaha nozzle ũcenjanagia ndũgakorwo ũgĩtũmĩra karĩa ũratũmĩte nako customer ũcio ũngĩ hygiene mwakĩrora mũno tondũ mũndũ ndagatuĩke nĩaukauge tũtikĩrĩ na hygiene njega okay na rĩrĩ njũrie haha covid yoka rĩ wahĩtũkĩire ha tondũ nona covid nayo nĩahutirie mũno industry mũno tondũ nona rĩu kwanja twĩra gũkũiga distance ũmenya ndũngĩ-operate na mũndũ hakuhĩ na wĩra ũyũ witũ no nginya ũgĩkuhĩrĩria mũndũ ũcio mũraruta wĩra nake okay no nĩ wagĩtiririe mũno Ngai nĩakaumire through tondũ na ithuĩ nĩtũhotete gwĩbanga wega oh yes asante rĩu ũguo reka nĩguo twenda kuona rĩu nĩ kũiganania rĩu nĩgetha tũkĩambĩrĩria wĩra asante thank you muno Peter thank you kwa gĩka microblading rĩ nĩ atĩ ũngĩkoragwo gĩka nĩ mwĩkaga ũhoro wĩgiĩ njuĩrĩ kwenja dyeing maũndũ macio mothe rĩu ndĩrona ũkĩrwo mũrathime piu nĩgũcirora ũrĩa kwagĩrĩire nĩ wĩkaga macio mothe twĩkaga macio mothe ona ũngĩenda kwenjwo thikũ ici ũrĩa airĩtu marenjwo short hair to design twĩkwo tũthaka nĩtũthondekaga haya thank you Gĩthiĩ ũgĩtwĩraga ũguo nĩ atĩa rĩ tũngĩkena mũno nĩgetha tũmenye tekinoronjĩ rĩu nĩyoka icenjetie nĩ tekinoronjĩ njerũ mũno nĩyo latest ya gũthakaria airĩtu wow rĩu karangi tũgĩkagĩra haha nĩgetha ũkĩ-operate ndũgakorwo rĩu ũgĩtinda ũgĩcokera ũkuhĩrĩria na main cap kangi naguo wĩ haha ũgekĩra kanini ũkarora kara yake kwĩna kara ciothe ũkarora nĩ rĩkũ gakĩmũbĩwa ũrenda ngũnyitĩre kĩ koguo karora rangi warora skin color yake kamenya rangi ũrĩa ũkũmũhaka nĩgetha ndagakorwo hihi ĩmũtuĩkĩre kĩndũ gĩtarĩ kĩega you are a proper beauty doctor professional wow thank you muno thank you nĩgũkorwo na gũtũbundithia na nĩgetha ona ithuĩ tũkĩmenye maũndũ ũrĩa magĩthiĩte na mbere tũteithie kuoya kau thĩinĩ wa tabarĩra Igagũrĩro twĩna Peter Nails njorua harĩ gũthondeka maũndũ matiganĩte ũgemu thaka ũrĩa tũrahĩmbĩria na rĩu tweka microblading nĩarĩkia gũkorwo agĩka first step ĩrĩa auga nĩ sketch na rĩu tũgĩthiĩte the next step nĩ auga nĩ rangi aragĩkorwo akĩhũthĩra na auga nyamũ endereruo sawa nĩgoka wega noka ũndũ nyamũ ĩno Peter ikaraga ihinda rĩigana atĩa rĩu agũikara nayo ihinda rĩigana atĩa nĩgũikara for 5 years mĩaka ĩtano wow nĩ extension ũrenda kana guoko kerie gĩtĩ gĩtĩ haha gũtũmĩka tũgĩthakarie ngatha ĩmwe itũ haya asante reke ndo messages harĩ andũ maranyandĩkĩra makuga mũthenya wa Friday ngũgeithie mũno Peter nĩ ndakuona athi gũcomora ndĩ ngũgeithie nĩ mũthaka media thakaga mĩthako ya ngerekano na nĩ anjĩra ngũgeithie mũno wĩ mũthima gongona nĩ ũthiaga mũno magongona mũno kũu nĩ manyonaga nĩ tondũ anjĩra mwarĩ event nayo ĩmwe nĩ ũsupportaga andũ mũno mũno haya harĩ mũndũ ũretwo atĩrĩrĩ Patrick
Patrick Joroga arauga atiriri, thank you so much, a wonderful show. I wish you all the best. And thank you neho wariria mbeu njithi. Thank you muno Pastor Walter ari kuria mwena wa Wangige mitambo-ini muno. Ndagitari thank you muno. Mundu gwitwo Elizabeth Jani nitoko twaraniria. Yes. Uguo tureka riu ni atia Peter. Riu ni ndu twambiriria wira witu. Nigetha riu tuthie tuone uria ikuikara. Ararora tangikura tangiruka githie. Ngiye kaguya kanini. Ni kaguya. Inegene riu. Haya, tukiambiriria. Nikarekia ni thitima kana niki ni harare. Nihoka. Okay. Ni twambiriria we ndikio arakĩigua atia oko ni aigua ruo ekiara iguru hoko ndaraigua ikare uguo kama tuweke sketch alafu tucoka tutonama ona ho ni wekagira sketch rĩrĩa twĩ point-inĩ ĩno no nginya wekĩre sketch nĩgetha ũmenye harĩa ũgũka ũbuatĩrĩire. Okay. Wow, tuthiĩte wega mũno ni twĩke sketch nĩgetha tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ ni tũkona iruga ithuĩ twendaga kũhĩmbĩria mĩtũrĩre yothe kana nĩ kũruga kana nĩ gũthakara maũndũ macio mothe nĩ maitũ nĩgetha tũgĩthiĩte oro wega. Ĩno nĩ microblading tũreka. Nĩ microblading. Nĩgetha ũgakĩelimisha nginya mwĩroreri. Thank you so much. Maita marĩa maingĩ andũ nĩ metigagĩra rĩngĩ makĩigua kanyamũ kau gakĩgamba rĩ magagĩciria. Nĩ ruo rwĩ haha. Mageciria. Na customer itũ ũrĩa relaxate. Hatirĩ ruo no kũhutĩrĩrio hanini. Rĩu nĩ rangi no na kwĩrĩa gĩteithĩtie andũ aingĩ mũno. Ũthondekaga thibitarĩ kũ na rĩngĩ nĩ ũngĩkĩũria kĩũria kĩa mbeca tondũ andũ arĩa marenda gũthoma nĩ ũndũ wa mũndũ ũrenda skill ĩno mũndũ ũrenda kuona kothi ĩno ũrĩa ĩngĩmũguna na ĩrĩhe ũboco wa ro mũthenya. Tondũ na industry ya wasanii tũthondeka wasanii. Okay. Andũ ta Magishi gũkorwo gĩthondeka Wanjasari ya Gatanga. Nukora industry nĩ ĩrakũgucĩrĩria nginya kũrĩ wasanii kũringana na ũrĩa ũgĩikarĩte. Muthoni Nyarari kana ndire Muthoni. Muthoni Nyarari. Muthoni nĩ mũini. Muthoni re. Muthoni ndũĩ. Ndũĩ tu na tũmbirie nawe. Twakĩmera nĩma. Wow. Ĩtĩkaga ihinda rĩigana atĩa? Ihinda rĩigana atĩa? Kũrĩkia gũcoreria rĩngĩ wana wa 2 hours. Ndũhĩkĩkaga nawe ndũrĩ mahenya ũrenda gũtiga mũndũ ũcio nĩ athira. Ndĩgenda ihenya ĩno. No 2 hours iko ĩrĩ njega mũno. Nĩ tuge rĩu ngatha ĩno ikaire haha ĩno Nyarari nĩ atua gũgũtigĩra mbeca nĩ motungata maya arĩ. Nĩ mbeca irĩkũ angĩgũtigĩra citanyihĩire gaka ndĩrona gũitĩka. Citanyihĩire angĩgũtigĩra cigana atĩa? Itanyihĩire. Ũmũthondekete wega. Hana gũtiga 10,000. Na rĩngĩ kwa nto kũmwĩkĩra lashes. Coke 12,500. Okorwo nĩ tũkũmũthondeka moko. Coke 15,000. Wow. Okorwo tũkũmũthondeka magũrũ. Coke 18,000. Tũthiĩte ũguo. Okorwo nĩ ekwendaga rĩngĩ ta piercing. Okorwo ta inio ũguo. Ongerera 500. Koguo ekwendaga service yo nyingĩ ũguo tũrathiĩ tũthiĩte nĩ gũkorwo nĩ tũtigĩra ngiri ciake 20. Cigĩte nginya 30. Ona na dread na ũtũciĩke bado retouch. Higo nĩ atiga ngiri 19. Koguo nĩ kothi tũkũmithagia mũno. Kothi ũgũthomithia wĩra ũngĩtũma ũhĩtũkĩre kũruta wĩra. Kothi njega mũno.
koguo rĩu microblade nĩ ingĩ ũthondekeire mũndũ wega na ndĩrona cikũrũkĩte toyo koguo yakĩrĩga igũrũ kidogo nĩ cikũrũkĩte mũno tondũ na andũ aingĩ nĩ mahotete kũmenya ĩna mbia rĩu makaingĩha competition yaingĩha kĩbinda gĩkagwagwo nĩgetha ndũgakĩhinyĩrĩrie customers na ciĩragwo itininanagĩra nyeki Thengiũ mũno Peter, nĩ mataro mega nĩ ũguo ũreka nĩ ũratuonia tondũ naguo no njĩra ya gũtũhũthĩria mawĩra tondũ mũndũ mũcore ũguo rĩu no kĩarabatara rũcinĩ nĩ tuge rĩu ta mĩri nĩ okĩra rũcinĩ nĩkĩ arabatarania tu mĩri rĩu arĩbagĩra rũcinĩ agethamba rĩu ũkona kũhaka gĩcando angorwo nĩ kũhakaga rĩngĩ kamaskara akarĩkia gathiĩ na keikare ũguo for the rest of 5 years. Wow. Nĩ thaka biũ ndĩrona ĩthakarĩte biũ na ndakwĩra agacora kinya kĩrĩa na ndĩrona ũracikinya nĩ haha harĩa hacĩndagwo hau no nginya gacĩndi wega nĩgetha rĩu customer waku ndagagĩikare ũru nĩ trick ũkoragwo mũthenya ta customer igana kana harĩ wiki a microblade harĩ wiki tũngĩtata harĩ wiki tondũ no makandĩra mũthenya amarĩ aingĩ koguo harĩ wiki no tũkorwo kuma customer to 20 mkwanja tondũ 20 na ũkĩona technology nĩ kĩrĩkĩra nĩ nyamũ ĩragũthondekera maũndũ agiye thondeke maũndũ wega biũ nĩgetha nawe ũgakĩhota kũhingia maku nĩguo twĩna twana tũrahota kũrĩa ĩgũkĩra gũka Nairobi gũkaga mathaa-inĩ marĩkũ nyendaga kũroka kuma tene rĩu by the igĩrĩ nĩ ngorwo nginyĩte town haya thengiũ mũno ũguo tũreka nĩ ũguo tũreka thaa ici nĩ microblading tũgĩthiĩte nayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna Peter arathiĩ na mbere na gũkorwo agĩgĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte makĩria microblading microshading arathondeka gathe ĩmwe ya gũkũ na nĩgetha tũkĩone maũndũ ma gũikara nĩ sketch nĩarekana rĩu gwa kahinda gaka nĩ gwĩcora aragĩcora na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere tũkwamba gũikĩria na nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Igaguriro na koguo gwa kahinda gaka tutanarĩkĩria kidogo tũrĩkĩrĩrie rĩngĩ na ritho rĩu kana mwena ũyũ ũmwe nĩgetha tuone ũrĩa ũhana tuone ũrĩa ũhana na karangi wake mũcagũrĩra kega mũno mũndũ no acũnge ndĩrona ta acũngire ũyũ no acũnge tondũ rĩu no igua rĩu tarĩ gũthutherwo nĩ ũgũcũnga haya tĩkĩria nĩgetha tũikĩrie ro hanini twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ kũruga tũingĩre kũrĩa mariko-inĩ maitũ tiwe nĩ mwĩroreri witũ na nĩ njũĩ tũgũcokereria tuone the end product arĩkia gũkorwo ahana atĩa na nĩ agũtwĩra ũrĩa akorwo akĩigua nĩgetha tũkĩone microblading ĩrĩkagĩrĩra atĩa na agĩtwĩre mawoni make na oho nĩ agĩkĩigua ĩkiuma ciringi cigana magotore maigana thutha kahinda gatarĩ kũraihu tabarĩra nĩ Igaguriro kwa Muthingi TV niĩ njĩtagwo Muthoni Wambugu oho nĩ ndĩrona messages nyingĩ we wĩ hau wĩna kĩũria we mũtumia wĩ hau mũthuri wĩ hau ũrenda kũrĩria mwana waku hihi kothi ĩyo rĩ angĩrĩkia na mĩaka igana ti mĩaka Peter nĩ akorwo atarĩria uga nĩ kujituma ona mweri ona mĩeri ĩrĩ na kothi ĩyo mwana waku agũkorwo akĩmĩamũkĩra wĩ hau we kĩũria anyuothe mũranyandĩkĩra mũkoria mũndũ wagĩire D mũndũ wagĩire C inyuothe nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria ciũria ici no kũringana na harĩa akorwo atarĩria nĩ mũrutwo o wothe bora uko na interest kana passion nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra motungata maya kana mathomo maya na kumanagia na hau agakũrelease harĩa wĩragwo I have given you the power go expand thutha kahinda gatarĩ kũraihu twambe twamũkĩre ikereka rĩrĩ rĩa kũingĩra mariko-inĩ maitũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩbundithia ũhoro wĩgiĩ kũruga thutha kahinda gatarĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria Muthoni Wambugu tabarĩra nĩ Igaguriro kwa Muthingi TV
Media based in Lavington, mji mnene wa Nairobi, na siku ya leo kama kawa tunaenda moja kwa moja katika hoteli ambaye imetambulika sana huku nchini na pia nje ya nchi, na hawa ni magwiji katika upishi. Our chef for today is none other but Muthoni from Sunset Boutique Hotel at River Dene wa kaunti ya Machakos. Karibu sana. Ninafurahianga sana anytime tunapata chance ya kufundishwa, and especially watu expert ambao pia wamebombea katika hospitality industry, na ninafurahia sana. Karibu sana. Asante. Asante. Yeah. Haya, salimia mtazamaji wetu. Kwa majina naitwa Chef Munyao kutoka Sunset Boutique Lodge. Hapa for Mali tunaandaa mapishi yetu. Yeah. Asante sana chef. Tunafurahia sana mapishi yenu iko sawa, pahali ambapo mnapikia ni sawa, kitchen yenu iko sawa, technology naona nayo pia mmeiweka mbele. Kabisa. Your environment is just awesome. Wewe ambaye uko hapo tu unakaa tu hapo, kuna kwa modo utaumagaraga esiragia nyina no werugaga wega. My friend, watu wanajua kupika. Tembea in Nairobi, zunguka ukuje Sunset. Nyinyi wote ambao mnatushikilia sana, ambao mnatutazama from Nakuru County, from Mombasa, Nyeri, place yote, hata Eldoret, Mama County wa Eldoret, Rachel, ukuje huku Sunset Hotel, nitakuleta hapa, I promise you. Na wale ambao mko na birthdays, events, weddings, baby showers, all those events, wao wanashughulikia, manake wako na chakula poa, hata environment yao the classic, they even have a very nice accommodation. Wanatumia the new technology, the new modern technology. Hari wakiwa nyumba, imagine flat roofing, negogorora accommodation yao dakio na kodo guthaka muno makeria, na gitumi gya kugogo ni tondu mtunyitetwo ogeni na tukahibirio. Asanteni sana. Siku ya leo tutafundishwa kuhusu nini, our chef? Yeah, siku ya leo tutajifunza kuhusu vile tunaweza pika wedges na roast potatoes. Wedges ni chakula ambayo unaweza serve na samaki, kuku ama any protein. Okay. Kutumia wedges. Roast pia unaweza serve na samaki, beef, goat na any other protein. Yeah. Asante sana. Manake ni viazi. What is the difference? Kwa sababu wote ni viazi. Tukiangalia wedges potatoes unakata ina kind of wedges. Na ukiandaa mapishi yake iko very different na sauteed potatoes. So kwa wedges yetu tukienda ukaraga ndio utapata kujua vile tunaifanya, ikuwe na tofauti na sauteed potatoes. Asante sana. Twende kasi. Ningetaka sana kujua, twende job, twende moja kwa moja. Manake nilipokuwa naangalia website yao, ukumbuke ni Sunset Boutique Hotel, Facebook the same, kila mahali social media the same. Namba ya simu pia nitakupatilia ni 0790 889868. Hiyo ndio namba yao ya simu. Wako at River. Wewe ambao uko hapo unataka kusoma, pia wana offering skills za kufundisha, na tutaenda moja kwa moja nikupatililie, manake tungetaka kujua the difference between the two, hata kukata yenyewe. Naona kuna tofauti. Yeah. Iko tofauti kabisa. Kwa sauteed potatoes unakata ina ring shape. Kwa wedges unakata ina way that inakaa kama wedges, na kuna different ya kuitayarisha. Ukipata kwa process yetu ya kwenda kupika, tutapata kujua different yetu ya saute na roast potato. Okay, sawa. Tutaanza na nini sasa? Nikupatilie nini? Yeah. Hawa. Tutaanza na hii wedges potatoes. Okay. Kitu cha kwanza tumeifanyia blanching. Whereby kwa blanching unatumia maji moto, unaweka turmeric ilete hii kara yetu presentable. Ukichemsha maji yetu tunaweka kwa hiyo maji chumvi na turmeric, inatupatia hii kala ya wedges. Asante. Ukimaliza ku boil, una deep fry to attain that kind of hotness. Karibu. Mafuta yetu tayari tumesha boil. Tumesha iwarm, sasa iko moto. Tunaweka wedges yetu. Okay.
Unangoja kwa muda kama unaipatia like 5 to 6 minutes, itakuwa imeatini hiyo coatness yake. Yeah. Tukiendelea ikikauka, tunaweka kitunguu yetu. Tunaanza na mafuta, hii ndio mafuta yetu. Nayo unajua sana kupika. Sana. Ni kitari ama ni kutoka kwa roho. Wewe kuna vile unapika hadi mtu Upishi ya mtu ni vile unajiandaa. Na ukikubali upishi, mambo yote yanakuwa mzuri. Yeah. Wow. Na pia sasa unaendelea kujua ama unaendelea kulearn different ways ya kupika ama kuna ile mtindo unataka tu maintain. The more unapatana na most chefs mkifanya hii mambo upishi, ndio unapatanga those different skills ya kutengeneza different food. Unaweza kuwa for example ulikuwa unajua kutengeneza sauté kwa njia moja, na ukienda kupatana na chef mwingine unapata anatumia method nyingine kutengeneza hiyo sauté. So the moment una grow up unapata different skills of making different foods. Yeah. Na viazi zinapendwa. Ana kuna mtu alikuwa ameimba mwingine artist kwa food yenye ndaro sijui ni mama harusi sijui kama umesikia, lakini iko na hiyo iko. Watu wanapenda viazi sana. Yeah. Tunataka tupunguze. Tupunguzie wapi? Kwa mafuta yetu ya kutengeneza hiyo wedges iko tayari. Tunachukua kitunguu yetu. Na niko na swali. Yes. Kuna aina mbili ya vitunguu. Yeah. Huwa naona kuna ile ya white na kuna hii. Yeah. Lakini tunatumia hii. Yetu tunatumianga hii white onion. Inatumikanga sana kwa kutengeneza food zingine kama sauces. But kwa upishi ile kitunguu tunatumianga sana in sunset particular tunatumia hii kitunguu normal. Yeah. Moto ikifanya hivyo haikuli chakula. Bad. Yeah. Viazi zetu ziko tayari. Kwa hivyo kitunguu yako ishaiva kidogo, tunachukua wedges yetu tunaweka. These are wedges. Na kala. Kwa hivyo siri ya kala ni kuweka maji, chumvi na turmeric. Wow. Yeah. Inaleta hiyo appealing look. Yeah. Nakwambia kuja hapa. Una mix, tunaweka oil yetu. Okay. Yeah. Na sasa mtu akikuja akiwa customer kwa mfano, yes. Unamuuliza anataka itengenezwe aje. Manake labda kuna hataki hoho, kuna anataka kidogo, kuna anataka. Kwa customer tunaidaga na option ya customers kama wameorder chakula yao wanapatia na condition. We normally follow the condition of the customer. Oh. Yeah. Unaitoss your wedges. Tunaweka dania yetu. Then we toast together. Haiwezi mwagika. Naweka chumvi. Then we toast. Tunaweka vinegar. Vinegar ndio inasaidiaga you wedges ikuwe na different tastes. Yeah.
Then unaweza tumia soy sauce direct a different color. Other than hiyo ya yellow sasa. Yeah. Then you toss it. Na sasa wedges yetu iko tayari. Iko tayari? Yeah. Wow. Okay. Sasa nimeweza kujua kwa nini inakuja ka brown. Hiyo ni soy sauce. Yeah. Dinaleta hiyo different color. Yeah. Served when hot. Tuna serve hii na our fish ama chicken kereji. Okay. Ama tunatumia pork kuserve hii wedges yetu. Yeah. Asante sana. Sasa hii utapatia Wandia, upatie Ben, upatie Murithi, uniletee vina. No problem. Wow. Yeah. Nione sasa nimekuja kujua there's a secret mahali ya kutengeneza chakula. Wakati tulipotengeneza samaki nikaonja, nilisikia ni tofauti na samaki ambazo pia nimeonja. Yeah. Hii nataka pia nijue hiyo secret iko wapi. Na kitu inanifurahisha napata uongezi vitu vingi, zile za kununua ni vitu natural. Yeah. Vitu natural spices. Yeah. Kwa hii chakula yangu na yenye inanifanya nijulikane sana na nitambulike sana, nikipika upishi wangu situmiagi spices sana. Juu spices watu wengi kwa Kenya hawapendi chakula iko na spices. Sasa wewe unapata chakula yangu nikipika hakuna mali inaingiliana na spices. Yeah. Sasa kama hii ni ya watu wangapi? Hii inaweza serviwa na watu wawili. Mtu kama mimi, mtu ako na mwili kubwa, unaweza kula peke yako. Watu kama sisi mtu yake hivi. Yeah. Wow, asante sana. Wedge, hii sasa ni wedges. These wedges. Watu ambao wanapenda sauce, unapata kuna mtu anapenda chili sauce, mwingine anapenda tomato sauce, unaweza kula pamoja ukataka. Yeah, kama unapenda chili sauce ama tomato sauce unaweza tumia hii kama kutumika kula nayo. Okay. Yeah. Asante sana. Tumeshukuru sana. One word, the viewer, wale and especially leo ningetaka uongee na vijana ambao hawajitumi, wajitume, wasome skills. Manake nimekuja nikaona these technical courses, ila ni pishi, kutengeneza nguo, nini, kunyoa nywele, hizo ndio zinaleta pesa kwa watu, kwa vijana haswa. Yeah. Chenye naweza ongea na vijana ni kwamba kwa hii kila course yenye unachukua kwa maisha, usichukue hiyo course juu umeona mtu mwingine anafanya. Enda kufanya hiyo course ukiwa na passion hiyo kitu. Ukiwa na idea that hii kitu unapenda na sio tu mtu mwingine anapenda. Jitume ukijua ya kwamba hii ni course yako umeitake na umechukua kwa na reason fulani. Si kuchukua course juu ya watu wengine wamefanya. Kwa hivyo yenye naweza waibiza vijana, kama umependa kozi yako, kama ni kushona, kama ni kushuka, ichukue na that kind of, furahia hiyo kazi yako na ipende, kila kitu itakuwa sawa. Yeah. Asante sana. Sasa mimi kama kawaida kama ibada kaniwekea mbili tu kwa sasa, nionje chakula ya mtu anaitwa Muthoni. Tuko ndani ya Sunset Hotel. Na huku tumekaribishwa sana Sunset Boutique Hotel at River. Natoa ikiana mwonotu tukutodekana wedge potatoes. Ametengeneza, amechanganya. Can you imagine ameleta hii. Hizi ni viazi zilikuwa za white, ikakuwa yellow, sasa ikaongeza ka brown na iko na veggies. Hizi ni wedge potatoes. Amesema the difference is muregere wawa alumutinyerie wawa. Na leo without further ado, lakini ni moto. Unajua ubaya wa waru. Kuna wenye naweza kula ikuwa meapa, nifanye maneno zingine. Kwa hivyo nitaonja kadogo, lakini manake niko na technical team, a very nice team, my camera persons, my director, mwingine my photographer, au ndio watanionjea, lakini wacha nionje. Manake najua Mutinda hajawaangusha raia, hajaangusha watu. Huko unatafuta place ya host event. I wish you can see the gardens, the accommodation, their facility. Iko awesome. So, asanteni sana. God bless you. Safari ya Igaguriro, muthingitv, Muthoni wa Wambugu. Nyare.
na nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri witũ tuthiĩte wega mũno makĩria mũthenya wa Friday ũtukora na maũndũ maingĩ mũno gĩkabũ gitũ kĩembemba-inĩ o tũkĩgeria gũkorwo tũgĩtherema mĩtũrĩre-inĩ itũ na kũgacĩrithia maũndũ mamwe ma marĩa twĩkaga thĩinĩ wa ũgemu thĩinĩ wa ũrugi macio mothe tondũ tabarĩra Igaguriro ĩkoragwo ĩrongoreirie macio mothe. Tugacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu, nĩ ndĩrona messages cianyu oro hamwe na ciũria na tumĩkĩreka-inĩ rĩu rĩa kũruga na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩka microblading. Ino nĩ the newest technology harĩ gũcora mbutu na nĩtwĩkorwo tũkĩnyitanĩra na Peter ũrĩa gwa kahinda gaka aragĩthiĩ na mbere na gũtarĩria na tũrĩ ritho-inĩ rĩa mbere tũkũrĩkia na rĩmwe nĩ tondũ naho nĩ mũndũ ũgĩbataire gũkorwo wĩna kahinda kana tũmathaa twaku na nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ririkana we nĩ professional na koguo ndangĩhunyĩrĩra maũndũ na nĩkĩo tũragĩthiĩ ikinya gwa ikinya. Nĩtũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio no ngwenda gũgũtarĩria ro hanini harĩ mũrugĩre ũcio twagĩkorwo tuma naguo thĩinĩ wa mũkawa na njamba ũgwĩtwo Mutinda ngũre nĩ waru cia wedges. Ici nĩ waru ũtinagia mawaru ya matungu mathaka na nĩ wagĩkĩona njĩra ya gũkorwo ũkĩruga ũguo. Twĩkaga ũũ nĩgetha tũgakorwo tũkĩyenda tondũ we gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenda makĩria ya ũrĩa we ũngĩkorwo ũkĩyenda. Mbere ya wĩrĩtwo na gũkũnja, mbere ya ũthikĩrĩirie thauti cia nanja, we nĩ wĩtĩkĩtie, we nĩ wĩyendete na nĩkĩo twendaga twambĩrĩrie harĩa kĩhumo. Tukiuga twĩ kĩhumo gĩa gũtherema nĩ harĩa the core, harĩa thĩinĩ hau cama-inĩ hau gĩtina-inĩ na nĩgetha ũkorwo ũkĩĩtĩkia koguo ũkaruga irio iria ciagĩrĩire na ho hakinya nĩ mwena ũyũ ũngĩ ona kuo gũthakara ũkagema na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgĩcoka thĩinĩ wa studio twĩna njamba ũguo ndakwĩra wetagwo Peter Nails oĩkaine mũciĩ mũnene wa Nairobi ta Peter Nails. Njamba ũthondekanaga agathiĩ matũra agathiĩ kaunti ciothe 47 o kũheana motungata na nĩakorwo akĩnjĩra kinyagia Tanzania nĩ njũĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake Uganda mabũrũri-inĩ na nĩgetha akorwo agĩthondeka andũ aingĩ tondũ nĩ mendete motungata make mũno makĩria. Nĩ atũtarĩria ũhoro wĩgiĩ microblading na tofauti cia gatagatĩ microblading na microshading na mũthenya wa ũmũthĩ tũreka microblading. Ũũ nĩ gũthondeka mbutu ũndũ mũndũ ũyũ ũrathondekwo no gũkĩra tu akagũtha mĩrĩngĩti akaingĩra bafu akehumba nguo no gũcomoka, and especially andũ arĩa matendete makeup nĩ tondũ naguo thaka na nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo ngĩũria Peter kĩũria gĩkĩ rĩngĩ tũgĩthiĩ mwena wake. Peter ũthaka nĩ kĩ? Ndĩkorwo njigua makiuga ũthaka nĩ mĩromo, ũthaka nĩ maitho, ũthaka nĩ kĩ? Haswa hatarĩ ma makeup maingĩ. Ũthaka nĩ mbutu. Ũthaka nĩ mbutu. Wow. Mbutu nacio citũmaga rĩu ũkorwo ndaithi nginya gwĩka makeup. Na nĩkĩo nyonaga makeup artist makĩambĩrĩria na maitho matheri. Maitho nĩmo mambagĩrĩria no makũhea shape. Wow, tũthiĩte wega mũno makĩria. Ndirenda kũimagine rĩu ũguo nĩguo ĩragĩthiĩ ĩkĩhanaga. Agokĩra hana ũguo rĩu rũciũ kĩra ndagakĩũra arigĩtwo kana nowe. Nĩakamaka. Ũguo ndamenyerete. Haya, ciũria nĩ nyingĩ mũno makĩria Peter. Gwa kahinda gaka ũrothandũkanĩra wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩha Tilum hada stage ya 20k. Hena nyũmba hau Jaro Akla Road na Liver Road Junction na yetagwo Junction Trading Center. Haya hoyagĩrwo ngari cia kũharũrũka na gwitũ Rware cia gũthiĩ Rware na gũthiĩ na Ikuru. O mwe building hiyo. Hiyo. Na Equity bado. Na lift to 5th floor. Mwe 5th floor. Room 542. Thank you. Rĩu hau tũkinyĩirie hau nĩku. No na tũrahura. Uma na gĩcicio kana tũkĩmwĩre tũrĩa hana. Tũrahura. Naona. Ũcio nĩ wĩra mũthaka mũno. Rĩu agokana ũguo. Akĩrahana ũguo. Perfect. Akora muthondeko ũrĩa gũbatie ũrĩa kwagĩrĩire na ndakĩona nĩkĩ andũ makwendete ũguo. Nĩguo. Ũthondekanaga kuna kũ rĩu mũndũ ũrĩa mũthotho ũrenda gũthondekwo hane nyarari ĩno gwĩtwo mĩri nĩ akwamũkĩra motungata maya? Gũtirĩ mũndũ ũtakwamũkĩra motungata tondũ mũndũ wa mĩkonda na ithuĩ tũsqueeze time tukamenya tũkũmwetha. Kinya Tanzania. Tanzania ũkoragwo thĩ ũrĩ wa mĩkonda itũ rĩ tukamenya rĩu no mũhũthũnie kana nĩwe nĩguo tukaruta wĩra. Na nĩ ũrĩa andũ akwa moko atĩ ũngĩkorwo na request kana rĩngĩ inquiry ta ithano hamwe kũrĩ andũ gũtũma no ti microblading digit na specialized indo ici ingĩ ndũngĩhokera ningĩ mũndũ wĩra thĩ athũki nama nĩguo nĩ kĩndũ gĩgũikara ũbatara ũbacĩrĩri mũnene. Haya nĩ tũthiĩ rĩu mwena wa Mĩri tondũ no wega tũkĩigua nake arakĩigua atĩa rĩngĩ nĩakorwo yona. Unafilaje?
the anxious muno nenda kuiona ile uria hana no mudu araigwa tu koma ndiraigwa anything no kunyitwo tu ndiraigwa kinyitwo. It's very nice. Wow, you look amazing. Araigwa gatoro ni akwihokeire wira ucio ni uhana wega muno ni njui ni twagikuonia ka video no ndunakiona the end product twende kurori surprise birthday ona ke America yo hakui koguo ni ungigakinjuria kana ukiurio Peter ona kana ukiurie Benja ukiurie kiheo ni kiki kiagoro ngikiheo kira giki kiheo gia ngiri 10 mbere birthday in advance na kariu ni wegucokia guoko tukirikia koguo ni wakenera motungata maya na ciende muno okay thank you. Haya Peter, yes kuri andu ringi mambiririe wira muthako mangire riu hari uri no ni bido wa maundu rimwe meri andu magathi makeananga na ikeno atumia anake na ringi ni maigua uru na ni njigua ruo ria ndathi icagi-ini mangona mundu ari na taranda njega akomete mutaro-ini kanyaga kaniga kutukirikiriria na ni njui tugucora mwena uyu ungi no maririe ni twarikie ru na ritho riri ni ndiriku tugutugia ru rigi na tuka baadaye ndio alege time tutikaharakisha niguo riri twahutia ngiuma ino ngiuma na ndikeka ni ukuhakaga kiria ka spirit ka unyonire ukihaka ni hau nigetha riri ndona otuma mitambo-ini ngia muguti uguo koguo guo riu ndirauma anahura na hinya kagikae ndikamuhihinye nirihirire muhinya nigetha mwiroririe wow no ru mwena uria ngitondu ni I pencil mwena ucio ni ukuma ucio ngihutia thaci ni ukuma o tutithiete mwena ucio ni anyihirio riu wira what a nice technology maundu ni moka magacenjia ukunjiraga tutanuka ha gutara andu tacio mwaka-ini uriku ucio ndandora wahakanaga Q-Tex kindu 2013 ndari ndondora hau phase 4 opposite kalia ukahakana Q-Tex twahataga Q-Tex hau na ciringi 30 na ciagithira muno kaigua mutumia akonengera indigo gathio kihunaga wow no ru tukinyete kinya haha turahuthira machine tukinyete ru ha machine no kaigua ni mbeca nyingi cirakiingira niri na reaction ciothe mwiri-ini ni mundu wothe kuri mundu ngiri act kuri mundu wina ki wega we no ri alia natoka bado ene witagwo hina niwe reactagira andu kuringana na different skin no ino ndikona skin type okay ene skin no ahote gwika asante sana hau tugutaraga mbeu njithe ni njui tugucoka tumalizie kwa hiyo macho ingine no ngugaga niki hamuno guthi kuona nyanake ciena icoka ciena ciuga cibati gukorwo na energy na kujituma kama Peter but unfortunately wakora maundu maria mareka njohi ndawa cia kurev njigua ke hajigua ngorota ya turanio icunje undu ucio nikoretwo undu challenging tondu anake ni mareciria gutonga no ukire umuthi uthondeke million na ikondo ngithondeka ciringi 200 ndungithondeka ngiri 10 riu koguo no ambiririe haria uthondeke 200 3 5 ukinye ngiri withimi uguo nginya ona no uthukume ngiri 3 million ni ukumiona no ndungikira umuthi uthio beti tone ho marorera muno ugathi na 50 ngithira gweka kaundu ugure gacui gatuike nguku next time ukona matumbe ugithie mwaka ungi wina nguku ni watuika farmer 50 agathi akamigirira hare cigathi na watho wa betting house always win nyumba yo irathaka ni weriaga tuko gukoraga anake matiramenya uguo mundu acia ni aguthwigirire uri aca anaka ni mekoda metume na kothita ici ni urakora na nikio wigire mwiko yuga mona wiki ondaga muthambi tondu ni gukora ona ndwabatara gwetha wira ndona ndigo ndiraugire nderaga andu aya mundu wathi ongoma wikite kothita catering kothita ici house management na business management ndugarikia ati university uthikare mucii wete wira 3 years back ati ni wa gukora aca o hau ambiriria house management kana wathoma business management thio wandika utaikanga iyo kiri biashara niku ukumanage atiriri wiro ni mwana arenda ngiri 3 maguta marenda ngiri ici ndereba murihio that is a business koguo riri ugathi kwandikwo ri ukorio atiriri na kioro na thiku ici andu makiama wira
tuonie experience yako. Work experience. Hakarehe thina. Hakarehe thina tondu guti mundu ugikurecommend. Niguo. Rwega ndungithi wira ucio wa mukawa hau jahanyu na mutumia ucio no atumike gutuika your recommendation. Yes. Na mundu ngi no ke kuria mukawa ucio ne mundu ni aruta wira mwega. Ona rucio auga kairi tukaria ndakorire hageko. Mwanake ucio ko ndimwandike handu hangi hanene. No riu wethi wikara mucii unyite thimu na uti undu gwika ugakora ni andu maigira into depression tondu mune arakageria ko value kiria thomete. Nima. Ati gigukorwo gikimurehera kindu ki na indo ici ciothe ni kahora kahora. Ungithi witume uruta wira na hinya o haria ukurutira hau no kirathimo gako gagukorera. Very true. Na no ho gacamaniria na andu magutware hau mbere. Ciakorire wacu mugunda tondu ndia imagine kuma matumbe-ini gugikora haha ri ni tuigwa ni karugendo nduokiri ukiambia gwikira ici ni nguru ndino hitukagira ku Nairobi kita nacio cietagwo mbeca ndonire ne njiti tondu tondu mbeca ungiciga uru ni ikugwa. Yes. Ungicikia muhuko otithio kiruta iraga kuma cithia ona mbere na kuma ni wonire gavana Sonko former ndege na verification aciakiire niguo acigite hau cihorereire acire tugathie hapiri tondu ni citeyaga riu koguo ndungitarukirwo ucoke cikare muhuko ucio no kugwa igwaga iga wow ni kugwa igwaga igathie nona riu koguo mbeca ungiona mundu ena mbeca utanamba kuona na mbeca ukamenya mbeca ni mutite ni irahota kuiganira kuu gwake niguo uno utari yes umenye mbeca mutirateana nima kioneki giaku riu ni kiriku tondu haria umite urorete hau cuthiriirie ha thiete muno na kiwa ndangiambia kuya students tondu ndiramenya in kahinda karoka the next beauty point yoko ali my building and you go na the biggest tondu gukiria jeshi acio othe mundu mucii mundu igue na kaundu agika industry ino ina andu ingi muno na ringi nitukoraga ta ringi ta Saturday no wa lose customer because nimokire mabanga na line handu hariko hau na mundu ni renda service na ringi ta ungirora thiko ta icio ri cikona event the following day wakona wa muhitiria ginya customer riko ule tone ukwite ni the nyanya ndiroka na uthondeke ukamwira thiuke agiuka the nyanya akora andu angi mokire mbere yake nona wako leo ni maragucaniria hena ijukire mbere na ucio urakunia ni wira wiku niguo kwena need leo koguo mundu ni gwitoma mtu ajitume asante sana thank you muno cokera haria ukoragwo na njui tugugithie na mbere tukirikagiriria haria ringi ukoragwo mundu angiuka ati angikinya ati hau motungata maria uheanaga ndigwa kinya kwena kwenjana kwena kwenjana tuna big salon leo koguo twahana hair and beauty services cio the combined under one roof to handu hamwe thothe riu koguo ngiuka ukienda kindu fulani ni gukora riu nginya ni guthambio maguru ni gutumwo njwire hena andu maratuma wega njwire muno ni ukwenjwo mundu urenda kwenjwo design ici ciokite cia ladies ni ukwenda gwikirwo ta weave dread retouch ni twakira nginya sister rocks indo icio ciothe imagine turaheana hau wow na dai ko haka dai tu hau uguo hau tugwa junction ya Accra na River Road nyumba yo njero hau na Equity Bank itagwo Junction Trade Center ile junction ine leo kahaba lift leo 5 502 alright thank you muno motungata maya mangi magwitwo ma massage kumoyo mugongo maguru no ndio mathukuma andu maguti wira ta mwanake ucio urameka ni urakora ringi ati ena booking up to December andu aya angi marenda kuingia hau magekwo no tugeta ugakora ati riri mawira ni ithu turaremo kuhikana namo na kwaga ku brand yourself no nginya ukire tene wiki undu ule wagiriire ukira cigana nĩnjũkaga like 5:30 gakorwo nĩgetha by 6 gakorwo ngĩkinya taũni-inĩ by them wow asante sana hari mundu urenda kumenya thiini wa social media ciaku ciothe namba ya thimu muciari urenda ringi mwana kumuriria kana hino athome kothi iyo baba wa mwana we hau mwana onake we mwenyewe arona ta ringi enda kuhituka ri mentality atukorwo nago ni ati ndikoragwo tayari nyonete ati njeteire ngie ndike ndagitari
riu no riu ri maundu mau matikihanikaga maita maria maingi ni undu wa system yengi ya githomo ri koragwo ihana hena mwana ucio nake ringi riu arona reke himbirie kothi ya moko na nigetha akorwo agiteithika na ni undu mwega uguo na twageria kwariria nginya aciari yes aciari mamenye ciana ici cigotora ci ciana ona mundu mugima nginya tani ndi mwana he aciari akwa niguo riu koguo ri mwana uyu ukamuthikagiriria kiria arenda gwika na ukamutara muno tondu andu ingi no mende guthoma angi no mende kuruta wira uyu angi no mende no othe uri koraga atiriri turarora mbeca makanike haria garage niguo nyakuinukia ngiri ciake ithatu mundu wathi bengi nyariinukia ngiri yake emo wanyita ugakora mundu uria uraruta wira wa moko ni arathukuma ona mbeca nyingi gukira githomo kiu turakiuga nikio the best na cigu kwa andu matigathome tondu giteithagia mundu guthii na hau mbere nima ona kuingirana na ona kwiyaria uyu uramariria na kwiyaria koguo aciari mathikiririe ciana ciao muno magerie kumonia hati handu tangiambiriria never despise a humble beginning niguo wakira uguo kimenyaga gutiri utangika aciari ni megukena muno ciana ciao igithi na mbere hari mundu wanjuria kiuria uretwo Nancy Waithira aroria atiriri ni mwikaga makeup ndanaigua handu wa gweta makeup ni twikaga ni kugweta hau ni undu wa guthi event ini muno makeup ci fatana ugithi ta event wedding na regi personal ni twikaga nginya makeups thank you tuhe namba ya thimu na social media ciaku ringi na nigetha tukorwo tugigithie na mbere tukirikagiriria namba yakwa ya thimu ni 0727 410 132 0727 41 01 32 haya 0727 401 nidirora hard nora hard tugabia 410 132 thank you 0727 410 132 nidamiona namba ya Peter na social media ini tweko Facebook na kugora Peter microbreeding Instagram Peter microbreeding TikTok Peter microbreeding microbreeding niyo umeivisha kabisa ni undu wa riu gukorwo ni urahota kugayania kuma ndwara ugatigira sector ya ndwara nigetha ukaruta wira ucio ukanji brand wira ucio niguo ndireta ko Peter Nails ruthiete gwitwo Peter microbreeding nigetha ngihota kunyita brand iyo nima ningi etagwa brand ino ya microbreeding ni afata tondu irafata mundu professional ya ndona a small slight mistake no to make client ya arakada tone kindu na gituika ti lava saboizere ne kwa kahinda ka miaka 5 thengio ciugo cia mwisho na nigetha tukorwo tukirikiriria no ni njui ni ugwithie na mbere kumucurania nigetha ndikirie tabarira Igaguriro koguo kanya ni gakuthira kamera no ariria mukenya ariria mbeu njithi tumalizie sasa wa mbere no njende gucokia ngatho nacio matik kahinda kao gututhikiriria na kuona uria tureka na ringi mbeu njithi mundu weririria gwika undu ta ucio mamenye gutire kiaga kiuma hega no nginya witume itikira kuruta kawira kau kanini urona handu itikira na kone kwendia matumbe kwendia everything to ne hogo thio kicamanagia na andu kimenyaga business uri ungihata kuhando business nona thank you James Kenywa ni ajira ni ukweli majamaa tujitume kujituma thank you muno makiria miri wairimu ni ndona message yako nawe ukiuga mimi tambo-ini no wake ni Peter urauga na kama our sons I would love our sons to be like Peter Kevin kama u arauga heko sana wira mwega uraruta an mugaka ni amwe mahitukire moko-ini maku kama thondeka asanti sana ona nie njokie ngatho ndanahitukira moko-ini maku nie ndi nayo micro na kaire tukaruta ira gukugetagwo Ruth Ruth mwira ndaithika muno na nitauranitwo ni mukuonana ako ndani ya building twicokia ngatho muno makiria Peter messages ni nyingi na ciria turagithie na mbere ni makiria andu aria mangenda muno gukorwo makimenya uhoro wigithie kothi ta ici araniria na Peter namba yake ni 0727 410 132 na nigetha ukorwo igigiteithika nie ndire na maundu mangi ngiongera tigo kumucokeria ngatho ni undu wa guka gutubundithia maundu mega maundu mathaka megi uthaka na ngaicokia ngatho muno kuri we na nigukorwo ngigutigira mwaro githie na mbere hamwe na Mary onake nigukionekana nigetha akorwo agikirugama ithenya-ini agithondekwo asanteni sana
mugithie na mbere ni nani ngoro ngirikia tabarira ya Igaguriro njokie ngatho muno makirie kuma Monday guka muthenya wa keri wa gatatu wa kana na kinyagia muthenya wa muthi wa Friday tugacokia ngatho muno makiria ni gutuhimberia gutwenda gutunyita na mugatwihokera kinyagia uko tukimumemerekia ithu turamemerekia na ruthiomi rwa giko tukahunja tukaingira micine yanyu tukaragania irema na tugatigirira maundu mothe ni makorwo mari mega ngagicokia ngatho tondu ndikoragwo ndi wiki ni hari timu ire ikoragwo i thutha wakwa twina producer gwitwo Benja tumna directors na ningi na muthenya wa umuthi ni Mika wikarire giti kia director tugacokia ngatho kuri camera persons aitu mundu gwitwo Tabi ona Bethi nyothe graphics akina Aizo asanteni sana social media Ivana akina Ivona asanteni wadia onawe mwena wa editing aria muteithanagiriria nao hamwe na linyuothe twacokia ngatho kinyagia team ya mohoro onayo ni tondu ni tuteithagiriria muno guko tukimemerekia mohoro maitu tugacokia ngatho the entire team ona kinyagia management inyuothe to the board of directors asanteni sana ni gutuhe kanya gaka na inyuothe tukirutithanagia wira no tutingiriganirwo niwe mwiroreri witu tumaga tukire rucini rwa tene guka haha tugathathaura maundu matiganite we niwe priority itu tugacokeria ngatho tukauga thank you muno makiria tukihinga kiumia ni ndirenda kumwendithĩria weekend ndathime Ngai wa moyo murathime nyothe mukoretwo mukinjagura na ningagikimura maumirira Ngai amurathime muno makiria nie njitagwo Muthoni wa Wambugu kinyagia muthenya wa Monday Ngai amumenyerere amurangire mugie ugiteri mwimenyerere miri yanyu na mwike maundu na njira iria yagiriire mjitume icio nicio ciugo cia Peter na ngirikiriria nacio ni auga ciakorire wacu mugunda kirathimo giaku gitigo gukora toro gigukora hau hanini urona ni hanini we akorirwo matumbe-ini na thaici niwe urahunja bururi-ini wa Kenya gukorwo agika microblade na njira iria yagiriire professionally wewe jitume o hau ureka kawira ka o hau urahuria ringera mona atari muhu marahuria Ngai hau niho agukorwo agigukora koguo Ngai amurathime weekend njega until Monday. God bless you, God bless you, God keep you, God protect you. Bye bye and I sign out. Asanteni sana.